Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. TV umuthi ni muthenya wa Tuesday twakorwo makiumira mutambo-ini agitagwo Masimasi kamainite hamwe na Helen Muthoni ndi mugure na thakame ya Jesu Kristo. Ngwihoka rucini rwaku ni rwega na ni warahukire oro wega ni tondu muthi ni muthenya wa keri wa kiumia giki tugateya Ngai na tukamwambararia ni gukorwo tukinyaniirie muthenya wa umuthi ritwa riake rirogocwo riu ona tene na tene. Twakorwo tutwarithitio oro wega kuma riria cihandire thaa 10 nginya cihanda thinacera twanyitanĩra na Bishop John Githire thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ ihanda thinacera nginya rĩu ciarora kwĩhanda thaa 4 twanyitanĩra na Reverend Rachel Wakuria thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. Na rĩu yakĩhanda thaa 4 niĩ Wangũi wa Kahwaĩ-inĩ ndakinya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai ĩrĩa gũkinyagĩra kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday wona cihanda thaa 4 oro nginya kĩhande thaa 6 cia mũthenya. Ngwĩhoka nĩ wĩharĩrĩirie rũcinĩ rwa mũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa kũriku makĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩthathaiya Ngai tũkorwo tũkĩgayana kiugo gĩake Ngai mũtũra muoyo. Oroho harĩa gĩthaa kĩa mũthia nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na ndũmĩrĩri cianyu iria mũgũkorwo mũikĩtie thĩinĩ wa studio kũhĩtũkĩra 07 15 237 982. Oroho we ũratwamũkĩra mwena wa nenda-inĩ nĩ tondũ tũrĩ live mwena wa Facebook account nĩ Theophilus TV stroke church tũrĩ live. Ririkana gũtiga ndũmĩrĩri yaku mwena ũcio. Nawe ũratwamũkĩra mwena wa YouTube, karibu karibu sana, na ririkana gũtiga comment mwena ũcio wa YouTube. Na nĩ ngatho nĩ arĩa othe moyaga mahinda mao makanyitanĩra na ithuĩ mwena wa nenda-inĩ, ona inyuĩ moya mahinda manyu mũkanyitanĩra na ithuĩ mwena wa screen-inĩ, asanteni sana. sana na karibu sana. Rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa gũthathaiya. Njĩtagwo Wangũi wa Kahwaĩ na nĩ ndakinya nĩgetha tũthathaiye Ngai ndĩna thayũ. Akristo wa Ngai nĩ ahonoketie na akanjĩka maũndũ mega na mamagegania, ngoro yakwa ĩgakĩrirĩria gũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya, gũthiĩ na mbere na kũmũkumia, gũthiĩ na mbere na kũmũtĩa na kũmwathĩkĩra, nĩ tondũ we nĩ Ngai. He is the sustain of my life. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa ũroraga mũtũrĩre wakwa, nĩ kũrĩ ũrĩa ũroraga mũtũrĩre waku, nĩ kũrĩ ũrĩa ũtũmaga maũndũ mahapeni ũrĩa mahapenaga. Nĩ tondũ ti ngari, ti ndereba ũtwaraga ngari, ona ti pilot ũmbũkagia ndege, ona ti mũndũ ũrugaga akarĩa irio. Nĩ kũrĩ hinya ũngĩ. There is he who orders thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũcio. Nĩ tondũ ona rĩrĩa ndereba egũtwara ngari, nĩ Ngai ũkoragwo mũhete ũgĩ ũcio na akamũgitĩra. Rĩrĩa ndege ĩgũkorwo ĩ rĩera-inĩ, nĩ Ngai ũmĩsustainaga na nĩkĩo ĩhotaga gũthiĩ rũgendo rwa kũrĩa ĩragĩthiĩ. Ngai wa muoyo areheo ũgoci, nĩ tondũ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrathathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩwe tũgũkumia matukũ maitũ marĩa atũhete ma gũtũra gũkũ thĩ, nĩ tondũ ona even after death we shall live worshiping him. Nĩ tondũ Jesus Christ, Jesu Kristo, nĩ atũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ nĩgetha ithuothe tũkaumbũra na tũnua twitũ. If we will confess with our mouth that Jesus is Lord, nĩ atoririe gĩkuũ rĩ, tũrĩ atorania na tũgatoria nginya gĩkuũ. Rĩtwa rĩake rĩragocwo. Nawe ũtaumbũrĩte Kristo Jesu nĩ mũhonokia waku, nĩ ihinda rĩaku. Ndũkomie ngoro rĩngĩ na ndũkage kũigua mũgambo wa Jesu rĩngĩ. Mbũra na kanua gaku nĩ ũkwenda kũhonokie, na umbũrĩte na wĩtĩkĩtie na ngoro yaku Kristo nĩ akũhonokagia na mũtũrĩre waku ũkagacĩra. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Reke tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya, nĩgetha ĩkĩhanda 4:30 tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũigua kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ĩkĩhanda thaa 5 tũkorwo tũkĩmũthathaiya na njĩra ya mahoya. Ĩkĩhanda thaa 5:30 ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cianyu ciothe. Thiĩ na mbere na gũikia ndũmĩrĩri yaku kũhĩtũkĩra 070 237 982, nĩyo namba itũ ya studio, 0750 237 982. Na wera twamũkĩra mwena wa Facebook, YouTube, ririkana gũtiga ndũmĩrĩri mwena ũcio ũkĩnjĩra you are tuned ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ. Na ririkana gũtirĩ andũ makoragwo maikarĩte handũ atĩ nĩo matũmaga ndũmĩrĩri, kana ũgakĩrigwo ndũmĩrĩri ici itũmagwo nĩ irĩkũ. Nĩwe ũranyamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩwe ũtũmaga ndũmĩrĩri yaku ũgakĩnjĩra "I am tuned from this place", ũgakĩnjĩra nĩ ndĩrarathimwo, ũgakĩnjĩra tũrĩ hamwe wa ngũi witũ, na nĩ ngatho nĩ arĩa othe mathiaga na mbere na kũnyitanĩra hamwe nani. Reke tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya. Jehova Ngai, nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ gũkorwo we nĩwe wanginyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na aya manyitanĩra nani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, haya na aya maraigua mũgambo wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gatũrũme ka Ngai, nĩ kwa hinya waku na ũhoti waku, gatũrũme, tũrĩ oho nginya ihinda-inĩ rĩrĩ, na tondũ nĩwe watũnengereria mũthenya ũyũ, watũmire ũgĩe Ngai, nĩ tũkuoya mahinda maya tũgũthathaiya, nĩ tondũ ũrĩ Ngai no ũtũũraga ũrĩ Ngai matukũ mothe. Amũkĩra ũgoci wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ we wiki nĩwe wagĩrĩire, na nĩ tondũ we wiki nĩwe ũtũũraga matukũ mothe. Gũtirĩ na gũtikanakorwo Ngai ũngĩ tawe, arĩ we mũthamaki wa thamaki, ũthamakagĩra thĩ ĩno yothe, ũgathamakĩra bũrũri witũ wothe, gatũrũme, ũgathamakĩra makanitha maitũ na ũgathamakĩra mĩciĩ itũ, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai na gũtirĩ na gũtikanakorwo ũngĩ tawe. Mũthamaki wa thamaki, nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ kwa hinya waku na ũhoti waku, Ngai, twarahũka na nĩkĩo tũrahota kwaranĩria nawe, nĩ tondũ we nĩwe mwĩkĩri tũnua twitũ mũgambo, nĩwe mwĩkĩri tũnua twitũ hinya, Ngai. Ona mĩĩrĩ ĩno itũ nĩwe mĩkĩri hinya, gatũrũme ka ũthingu. Mũkĩra ũgoci wothe, nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku, Ngai mwega. Tũtirĩ na ũngĩ tũngĩteng'erera o tiga we, tũtirĩ na ũngĩ tũngĩkumia o tiga we, tũtirĩ na ũngĩ tũngĩambararia o tiga we, nĩ tondũ nĩ ũtũũraga, Ngai mũtũũra muoyo, o we ũikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, we ũrathamaka ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Ngai mwega, ũthiũrũrũkĩirio nĩ ũgemu wa araika, ũthiũrũrũkĩirio nĩ akerubi na macerabi, ũthiũrũrũkĩirio nĩ athuri arĩa 24 marĩ magũrũ-inĩ maku, gatũrũme, oro hamwe na ciũmbe inya irĩ muoyo. Ngai mũtũũra muoyo, nĩwe ndatĩa na nĩwe ndagoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ ũrĩ Ngai na ũrĩ mwega. Ngai, how beautiful it is, Abba Father, gũkorwo nĩwe wiki tũrathathaiya, gũkorwo we wiki nĩwe wagĩrĩire, gũkorwo we wiki, Jehova, nĩwe Ngai. Nĩwe ndakumia na ndagoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ ũrĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai matukũ mothe. We wiki nĩwe ndakumia gatũrũme, we wiki nĩwe ndainamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we wiki nĩwe ngoro yakwa yenda, we wiki nĩwe ngoro yakwa yerekeire, we wiki nĩwe nyambararĩirie moko makwa na ngoro yakwa gatũrũme. Nĩ tondũ ũrĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai matukũ mothe. How we stand amazed in your gracious doing of things, Abba Father. Nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na thĩinĩ wa wĩkĩra-inĩ waku wa maũndũ Ngai no kũgegio tũgegagio nĩwe gatũrũme. Nĩ tondũ nĩwe wombire igũrũ na thĩ na ũgĩkĩũmba mũndũ na mũhianĩre waku Ngai. Kĩrĩa gĩothe tuonaga na maitho maitũ arĩ mahiga barabara-inĩ kana njĩra-inĩ gatũrũme, ona arĩ irĩma iria ndaya Ngai mũtũra muoyo, andũ arĩa araihu na hakuhĩ Jesu mwega, arĩ erũ na airũ Ngai mũtũra muoyo, arĩ ciana nini kana athuri akũrũ kana atumia akũrũ, ciothe nĩwe waciũmbire kwa ũhoti waku gatũrũme na kwa mĩhũmũ yaku Ngai mũtũra muoyo. Nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ wenyitĩire na moko maku oro tiga mũndũ nĩwe waugire nĩ tũkĩũmbe mũndũ na ũgĩkĩmũmba gatũrũme. Gatũrũme indo ciothe nĩ kwa mĩhũmũ yaku nĩ waugire Ngai na cigĩtuĩka wa kũgĩa. Nĩ thengio tondũ nĩ wathĩkagĩrwo nĩ irĩma gatũrũme, nĩ wathĩkagĩrwo nĩ mĩmera, nĩ wathĩkagĩrwo nginya nĩ mĩtĩ. Itu nĩ rĩgwathĩkagĩra nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Mũharagania wa njata igũrũ matu-inĩ nĩ cigwathĩkagĩra nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Riũa narĩo nĩ rĩgwathĩkagĩra gatũrũme nĩ tondũ rĩrĩa kũrakia nĩwe ũrĩaragĩria gatũrũme. Ona nduma nĩ ĩgwathĩkagĩra gatũrũme nĩ tondũ nĩwe ũmĩaragĩria Jesu mwega. Orona mbura Jesu mwega nĩ ĩgũthikagĩrĩria na ĩgagwathĩkĩra nĩ tondũ nĩwe ũmĩaragĩria gatũrũme. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na twakwambararia nĩ tondũ ũrĩ Ngai na we wiki nĩwe mũthamaki wa athamaki. Mũndũ nĩ aragĩria kĩndũ akaga kũiguo, no we Jehova Ngai gũtirĩ kĩndũ gĩtagwathĩkagĩra nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Amũkĩra ũgoci wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩwe ngoro citũ ciharĩrĩirie gũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gĩtwĩkĩre hinya Jesu mwega nĩ tondũ nĩwe wiki twĩrirĩirie, nĩ tondũ nĩwe ũtũũraga matukũ mothe Ngai mwega. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Gũkoma na kwarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kwa hinya waku Ngai. Ona gũkorwo tũkinyanĩire mwaka-inĩ ũyũ mweri-inĩ wa December nĩ kwa hinya waku na ũhoti waku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa na twakũinamĩrĩra. Tabarĩra ĩno nĩ twamĩiga moko-inĩ maku Ngai. Twahoya gũtongorio nĩwe Jesu mwega. Korwo ũrĩ mwarimũ witũ tũthomithie kiugo gĩaku Ngai na nĩgetha tũgũthathaiye ta ũrĩa ũngĩkenio nĩ ithuĩ nĩ tondũ Jesu nĩ warĩtie na tabarĩra ĩno nĩ ĩkinyanĩire na nĩ tũthiĩte na mbere na gũgũthathaiya na nowe wiki ngoro citũ ciĩrirĩirie gũthiĩ na mbere na gũkumia nĩ tondũ ũrĩ Ngai na makĩria ũrĩ Ngai mwega. Jehova Ngai korwo ũrĩ mwarimũ witũ na nĩgetha tũgũthathaiye ta ũrĩa ũngĩenda nĩ tondũ Jesus you have spoken that this is the time. Ihinda nĩrĩo rĩrĩ gatũrũme. Ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa tũgũthathaiya, ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa tũkwaranĩria nawe. Jesu Kristo nĩ twenyihie tũthomithie, Jesu Kristo nĩ twenyihie twamũkĩre ciugo kuma kũrĩ we na nĩgetha tũgũthathaiye ta ũrĩa we ũngĩenda nĩ tondũ ihinda Jesu Kristo nĩ ugĩte nĩrĩo rĩrĩ. Nĩ ndakwenda mũno Ngai na nĩ nderirĩria kũhũthĩrwo nĩwe na nĩ nderirĩria kwarĩrio nĩwe Ngai. Nĩ ndahoya gũtherio na thakame ya gatũrũme na nĩgetha mũgambo waku ũkĩgwe kũrĩa gũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ arĩa othe tũratabania tabarĩra ĩno Ngai. Twahoya gũtherio nĩwe gatũrũme na nĩgetha tuĩke kũringana na wendi waku Ngai. Even the entire Theophilus TV Ngai twamĩkunĩka na thakame ya gatũrũme. We wiki nĩwe twĩhokete kiugo kĩrĩa tũrahunjia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩwe twehoka Ngai mũtũra muoyo ũtũthomithie nĩ tondũ tũtirĩ na ũgĩ witũ no we ũgĩ ũkuma kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Tũhe ũtaũku na revelation ya kiugo gĩaku nĩ tondũ ũrĩ Ngai na makĩria ũrĩ Ngai mwega. Nĩ ndagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu na ndakwambararia ona nĩ aya marahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũnyitanĩre nao thĩinĩ wa gũgũthathaiya. Angĩ ao nĩ arwaru na angĩ mena different intentions Ngai cia kũhingũrĩra Theophilus TV. Angĩ ao nĩ marenda tũmomĩrĩrie, angĩ ao nĩ marenda tũmathomithie, angĩ ao nĩ marenda kwamũkĩra ũhonio. Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndahoya mũndũ kĩrĩa erirĩirie Ngai mũtũra muoyo makinyanĩrie nĩ tondũ Ngai ũtonga wothe ũrĩ gwaku, ũtonga wa ũhonio, ũtonga wa gũthomithio, ũtonga wa kwehererio ruo, ũtonga wa kuohorwo ũrĩa ũkũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Ririkana aya ma tune in, ririkana aya mena rĩrirĩria rĩa gũgũthathaiya na mana roho, mena rĩrirĩria rĩa gũgũtungatĩra Ndungata ona ndũkariganĩrwo nĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe thayũ mĩciĩ-inĩ itũ, makambuni-inĩ maitũ na thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Nĩ thengio Ngai mũtũra muoyo, nĩ twethaithanĩrĩra na kũrĩ we ndũgatũnine. Jehova Ngai, tũtue matigari maku, nĩ tondũ Ngai nĩ wĩthurĩire arĩa rĩaku. Thiĩ na mbere gũtũthingata na gũtuonekanĩra, nĩ tondũ ũrĩ Ngai na makĩria ũrĩ Ngai mwĩhokeku. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ tondũ nĩwe mwega, amũkĩra ngumo ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai, na nĩ tondũ ngumo yaku ĩtũraga na tene tene na tene, mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ tondũ nĩwe Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Ndagũkumia na ndakũgoca na ndakwenda nĩ tondũ nĩwe Ngai no gũtũra ũrĩ Ngai. You are a good good father, na nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya ona ndagũthathaiya Ngai. Amen and amen. Marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra ndũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni, magĩtũũra kuo mĩaka 70. Ngai agĩconorithia Jerusalemu, itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai. Wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki. Alright, nĩ ngatho mwĩroreri wakwa wa Theophilus TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe nani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩtagwo Wangũi wa Kahwaĩ na ndĩ na thayũ. Nĩ niĩ mũtabania wa tabarĩra ĩno ya Ndia-inĩ Ndikũ cia gũthathaiya Ngai. Ũngĩkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere kana nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai, tabarĩra ĩno ĩtagwo Ndia-inĩ Ndikũ cia gũthathaiya Ngai, ĩrĩa ĩgũkinyagĩra cihanda thaa 4 oro nginya thaa 6 cia mũthenya, na tabarĩra ingĩ cikoragwo thĩinĩ wa studio-inĩ citũ nĩ yĩhanda thaa 6 ngatigĩra mwaro Pastor Monica thĩinĩ wa our lunch hour service, nĩyo tabarĩra ya metha-inĩ ya kĩroho yagagũtũtirithia nginya cikĩhande thaa 8. Yĩhanda thaa 8 tũgakorwo tũkĩamũkĩra tabarĩra ya Thĩgi wa Njamba, ĩrĩa gĩtabanagio nĩ Wambui wa Nderi and J marĩ hamwe na DJ Kevi Kevis agĩkũrehera mũtukanio wa nyĩmbo cia mbeũ njĩthĩ. Asanti sana. Nĩ inyuĩ inyuothe mũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ. Nĩkwa nĩ mũthenya waku wa mbere, karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV. Tũrĩ thĩinĩ wa gũthathaiya na turenda kuingira kuria kuriku makiria nigetha tumenye Ngai witu, nigetha tuthathaiye akiria turamenya, nigetha twaranirie na uria turamenya we no na wendi wake niki kuri ithuĩ, nĩ tondu Ngai akoragwo ahũthĩtie mũtũrĩre witũ, nĩkĩo atũnengereirie kĩrĩkanĩro gĩake nĩgetha tũthomage wendi wake kuma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, kuma thĩinĩ wa Bibilia-inĩ, kuma thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake, nĩ tondũ we nĩ Ngai na nĩ atwendete na nĩ atũmbire na mũhianĩre wake, ndatũtiganĩirie. Imagine Ngai atũmbire na mũhianĩre wake, akiuga nĩ tũkĩũmbe mũndũ in our own likeness, na noguo gwagĩthire na mbere mũndũ agĩkĩũmbwo. Kĩoguo mũndũ akoragwo nĩwe ũkuhĩrĩirie Ngai makĩria, na tondũ nĩ ithuĩ tũmũkuhĩrĩirie makĩria, ũrĩa tũngĩka to appreciate God who created us in his own likeness, no kũgwa magũrũ-inĩ make tũmũthathaiye na tũmũkumie, nĩ tondũ nĩ agĩrĩire. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmenya, tũrĩ thĩinĩ wa gũthathaiya, tũgũkorwo tũkĩmenya how to pray, what is prayer and wendi wa Ngai kũrĩ ithuĩ, nĩ tondũ rĩrĩa ũrahoya, tũkũhoya, what's prayer, tũkoragwo tũkĩaranĩria na Ngai, na Ngai arenda twaranĩrie nake atĩa? Mũndũ ndahoyaga ihoya iraya nĩ gũkorwo kana nĩ kwandĩkĩte handũ, kana nĩ kũigua aiguire handũ, kana nĩ gũthoma athomire handũ, kana nĩ maybe it's a video you watched, nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ gĩtũmi gĩaku kũhoya ihinda iraya. No kũhoya ihinda iraya ona gũtingĩkorwo nĩ tondũ atĩ nĩguo kwagĩrĩire. Ona ũrĩa ũhoyaga ihinda iraya ndakoragwo akĩmenya nĩ aroya ihinda iraya, nĩ tondũ kũhoya tũkoragwo tũkĩ acknowledge Ngai kũringana na ũrĩa we ũmũĩ, kũringana na ũrĩa ũmũĩ, nĩ tondũ kũhoya nĩ kwaranĩria na Ngai. Kĩoguo ũraranĩria nake nĩ tondũ nĩ ũramenya we nũ. Tũkĩheana an example, ũrĩa ũngĩaria na stranger tiguo ũngĩaria na mũndũ mũyaine, na mũndũ mũyaine nĩ mũrata waku. Ũrĩa ũngĩaria na mũndũ mwacemania nake mũthenya wa ũmũthĩ, mũkwaranĩria kwa kahinda kanini, nĩ tondũ ndũramenya mũndũ ũyũ areciria atĩa, orona ningĩ ndũramenya kana mwĩna background common, ndũramenya kana maybe nĩ mũirĩtu ndĩ mwacemania nake, ndũramenya ũyũ nĩ mũirĩtu kana nĩ mũtumia kana nĩ kĩ. Maybe tuge you have just met a female, ndũngĩambia kũmũhe ndeto cia mwana, nĩ tondũ ndũramenya we kana ena mwana, nĩ tondũ nĩ stranger. Ndũngĩmenya. No korwo nĩ mũrata waku mũkoretwo nake kwa ihinda iraya rĩ, nĩ ũramenya nĩ arĩ ciana kana ndarĩ, no mwarie cia ciana. Nĩ ũramenya okorwo nĩ mũndũ ũrutaga wĩra kũna rĩ, okorwo nĩ mũndũ wa media, nĩ mũkwaria cia media. Okorwo nĩ mũndũ wa marketing rĩ, nĩ mũkwaria cia marketing, nĩ tondũ nĩ mũmenyanĩte na mũndũ ũcio. Na tondũ kũhoya rĩ, nĩ kwaranĩria na Ngai, na twagĩrĩire gũkorwo rĩrĩa tũraranĩria na Ngai, rĩrĩa tũrahoya rĩ, tũgakorwo tũmenyanĩte nake, nĩ tondũ tũkũmũmenya tu. Andũ aingĩ nĩ moĩ nĩ kũrĩ Ngai, no ti aingĩ mamwĩtĩkĩtie, ti aingĩ, ti othe, tuge ti othe mamũkumĩtie, ti othe mara mo acknowledge thĩinĩ wa ũmbi-inĩ wa kĩrĩa gĩothe tuonaga na maitho, ti othe. Kiugo tũtingiuga kũmenya gwaku kwa Ngai no gũtũme waranĩrie nake in an open heart, no kũmenyana nake rĩ, nĩ gũgũtũma ũgĩe na ihinda rĩake rĩaku rĩega rĩa kwaranĩria nake, nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wa kũmenyana na Ngai ũkũgĩa na ciugo icio cia kũ attribute na kũrĩ Ngai, thĩinĩ wa kũmũcokeria ngatho, thĩinĩ wa kũmũkumia, thĩinĩ wa kũmũgoca. Nĩ tondũ rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria Ngai ũrĩ mwega rĩ, nĩguo gũkorwo ũmenyete Ngai nĩ mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, thĩinĩ wa famĩlĩ-inĩ yaku, kana thĩinĩ wa kambuni-inĩ yaku, nĩ mwega. Na thĩinĩ wa gũkorwo nĩ mwega rĩ, he is faithful and he has been faithful, nĩ tondũ ona rĩrĩa wanatindirũka rĩ, we ndatindirũkire atĩ akĩriganĩrwo nĩwe. Nĩ tondũ ona rĩrĩa wanauma wega-inĩ wake rĩ, nĩ tondũ ona rĩrĩa wagire kũmũkumia, rĩrĩa wagire gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, kana rĩrĩa wagire kũmũcokeria ngatho akũrathima na kĩndũ kĩna rĩ, we ndahũgũkirie ũthiũ na kũngĩ, atĩ ona rĩrĩa wacokire arĩ ona arĩ o hamwe nawe. Ũga combine from gũkorwo arĩ mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, Ngai akoretwo arĩ mwĩhokeku still thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Wakĩona akoretwo arĩ mwĩhokeku rĩ, noho gũthiĩ to the next step, ũkamenya akoretwo arĩ Ngai mũgũkirĩrĩria. Ũgakĩgĩa na ciugo, na ciugo cigakorwo ho cia gũkorwo you are first thing nĩ ũramũ acknowledge atĩ nĩwe ũkoretwo agĩtongoria mũtũrĩre waku. Na hau nĩho ciugo ciumaga cia gũkũhotithia kũhoya, cia gũkũhotithia gũthathaiya, cia gũkũhotithia gũkumia Ngai. Reke tũtigakorwo no kwaria tũraria tu, reke tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy, nĩgetha tuone wendi wa Ngai, nĩ tondũ wendi wa Ngai, twamenya wendi wake, nĩguo tũmaga twaranĩrie nake, na nĩguo tũmaga tũmũhoe, nĩguo tũmaga tũmũthathaiye, nĩ tondũ thĩinĩ wa ihoya-inĩ rĩ, nĩho harĩ na kĩhurũko kĩega, nĩho harĩ na thayũ, nĩho harĩ na ũndũ wothe ũtangĩheo nĩ mũndũ, nĩho hena comfort, nĩho hena peace, nĩho hena love, love ĩrĩa ũtangĩheo nĩ mũndũ without asking you to pay back. Nĩ thĩinĩ wa ihoya. Na ihoya tauga nĩ kwaranĩria na Ngai. Ũyũ ũraranĩria nake no, who is God? He is the source of everything. Nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe, nĩ tondũ onaniĩ nĩwe kĩhumo gĩakwa, nĩwe kĩhumo gĩaku. Kĩhumo gĩaku no gĩcarĩrĩrio kũrĩ andũ, gĩgũthiĩ gĩcarĩrĩrio gĩkinyio kwĩ mũmũ wanyu, gwĩ cũcũ wanyu, kwĩ agukanyu, but it will still go to God, nĩ tondũ nĩwe kĩhumo kĩa everything and everyone. How do we develop a prayerful character? Tũkũ develop atia ũhoro wa gũkorwo nĩ tũraranĩria na Ngai kaingĩ? Because rĩrĩa tũraranĩria na Ngai, nĩ gũkorwo we are acknowledging God as our source, nĩ tondũ rĩrĩa wĩna mũrata na wĩna mũciari waku, nĩ ũtaraga na nĩ wonaga ndirĩga kwaria na ng'ania, ndirĩga kwaria na mami witũ. Angĩ mũthenya ndũthiraga, angĩ mathaa matithiraga ũtarĩte na mumu wanyu, angĩ twana twitũ twathi mawĩra-inĩ, tũtingĩnina ndagĩ ithaa tũtahũrĩire kũmenya twana twitũ tũtariĩ atĩa. Nĩ tondũ nĩ tũmenyanĩte natuo, nĩ tũmenyanĩte na twana twitũ, tũmenyanĩte na aciari aitũ, tũmenyanĩte na arata aitũ. But he imagine this, who is greater, the source nginya ya twana tũu, the source nginya ya arata ciaku, the source nginya ya mũciĩ ũcio waku nĩ Ngai. How much then can we appreciate him? Na tũkũ develop atia character ĩno? Ya mahoya nigetha twaranagirie na Ngai witũ kaingĩ thĩinĩ wa gũkorwo nĩ twamũ acknowledge, nigetha tũmũcokerie ngatho, nigetha tũmũkumie na nigetha tũmwambararie. First thing nĩ gũkorwo we recognize who God is, na nĩ twamenya that he is the source of everything, the source of everyone. Ũndũ ũngĩ nigetha to develop character ya kũhoya rĩ, nĩ gũkorwo twendete Ngai, nĩ gũkorwo rĩrĩa wenda Ngai, God is everything, is God the Father, the Son and the Holy Spirit, na nĩ thĩinĩ wa roho wake mũtheru nĩwe mũtũteithĩrĩria thĩinĩ wa kũmenya Ngai, nĩ tondũ in our own being tũtingĩmenya Ngai, in our own being tũtingĩgĩa na ũtaũku wa maũndũ. Nĩ thĩinĩ wa roho tũgĩaga gũtaũkĩrwo atĩrĩrĩ, kĩrĩma gĩkĩ ti mũndũ wonganĩrĩirie tĩri ũgĩkinya ho. We recognize God by the help of the Holy Spirit. Kĩũguo rĩ, as we recognize who God is, let us recognize he is God the Father. He is three in one. He is God the Father, the Son and the Holy Spirit. Nĩ tondũ nĩ tondũ Jesu Kristo akiuma kũrĩ arutwo nĩ amatigĩire roho mũtheru thĩinĩ wa Act, akorwo arĩ we mũmũteithĩrĩria, akorwo arĩ we wa kũmathomithia, na akorwo arĩ we hinya wao, nĩ tondũ nĩwe Jesu Kristo. When he is not there in the physical, rĩrĩa atarĩ ho thĩinĩ wa ũmũndũ-inĩ rĩ, na rĩrĩa Ngai atarĩ ho thĩinĩ wa ũmũndũ-inĩ rĩ, arĩ ho, arĩ thĩinĩ wa roho, arĩ thĩinĩ witũ. We who as ithuothe believers, the Christian, nĩ tondũ twĩtagwo akristiano nĩ tondũ tũrĩ na Kristo thĩinĩ witũ, na tũrĩ nake thĩinĩ witũ through confessing with our mouth in Romans, confessing with our mouth, na gũkorwo nĩ tũradeclare Jesu Kristo nĩwe mũrũ wa Ngai na nĩwe mũthamaki ũrĩa ũrathamakĩra ngoro citũ. As we recognize who God is, tumenye atĩ nĩwe Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, na rĩrĩa atarĩ ho in the physical, arĩ ho thĩinĩ wa roho, nĩ tondũ ona rĩrĩa mbere gũtarĩ kũmbe kĩndũ, rĩrĩa gũtarĩ kĩndũ kĩũmbĩtwo rĩ, roho wa Ngai warĩ o kuo na wareraga igũrũ rĩa maĩ, na agĩũka agĩkorwo kuo in the physical. Nĩkĩo maranagĩria arĩ thĩinĩ wa roho, arĩ thĩinĩ wa Mũriũ, magĩkiuga nĩ tũmbe mũndũ in our likeness. Amen. Tumenye atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũ develop a character prayer, mũndũ mũhoi na kũhoya nĩ gũkorwo tũkĩaranĩria na Ngai, nĩgetha to develop character ĩyo ya kwaranagĩria na Ngai, tũkĩ recognize no there is the, tumenye atĩ nĩ kũrĩ ũrĩa ũtũroraga makĩria gũkĩra ũ, gũkĩra mũrata, gũkĩra siblings, gũkĩra family citũ, nĩ tondũ kana karĩ kanini gakoragwo kehokete nyina, nĩ tondũ nĩwe ũkanyitagĩrĩra, gakaiga ũrĩrĩ, gakaiga gĩtanda-inĩ wega, gakanyita wega, gakahe iria wega, nĩ gakoragwo ge safe thĩinĩ wa moko-inĩ ma mũmũciari. No taguo na ithuĩ tũkoragwo twĩ safe, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa nĩwe our source, na nĩwe Ngai witũ mwene hinya wothe, na nĩwe ũtũroraga, nĩ tondũ nĩ gũkinyaga ihinda kana gaka nĩ gakũraga, gakaneneha, gakaumagara. No ũkũroraga mũciari waku ndakoragwo hau agĩkũgitĩre kumana kwĩ mĩkora. Arĩa tuokire Nairobi tumĩte icagi-inĩ, wakinya ũguo nĩ kuna venye unachanuliwa i Nairobi, maybe ũgatunywo thimũ, ũgatunywo gĩbandĩ, ũgatunywo document ciaku ciothe, nĩ tondũ mũciari waku ndarĩ hau akũgitĩre, kana akwĩre icio citigagwo mũciĩ, kana akwĩre icio cigagwo bagi-inĩ na kũrĩa thĩ, kana cigagwo kũ. But nigetha to develop character ya a prayerful person, no nginya tukorwo twĩna ũmenyo wa kũmenya nĩ kũrĩ ũrĩa ũrandora makĩria ya mũciari, nĩ kũrĩ ũrĩa ũrandora gũkĩra nginya mwendwa wakwa, nĩ tondũ mwendwa wakwa no ariganĩrwo gũkũhũrĩra thimũ, no ariganĩrwo kũhũrĩra thimũ ihinda rĩrĩa ndĩramũbatara, ona no njage kũmũnyitia ihinda rĩrĩa ndĩramũbatara, but menyete atĩ nĩ kũrĩ na Ngai. I'm recognizing that there is God. Ndĩrakorwo ngĩ develop character ĩyo ya gũtuĩka mũndũ wa kwaranĩria na Ngai, nĩ tondũ ona arata aku no makorwo matarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa ũramabatara, but God will always be there. Ngai akoragwo ho hĩndĩ ciothe. Gũkorwo nĩ ũra acknowledge Ngai thĩinĩ wa maũndũ-inĩ moru ona thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mega rĩ, nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũramũmenya thĩinĩ wa maũndũ-inĩ moru. Nĩguo kwĩragwo hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ aingĩ makuhagĩrĩria Ngai, hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ aingĩ macaragia athomi a kiugo moke ma Mamahoere hĩndĩ ĩyo kwĩ maũndũ-inĩ moru. Ona wauma ũndũ-inĩ ũcio moru wathiĩ ũndũ-inĩ mwega, recognize Ngai nĩwe watũmire ũgerere ũndũ ũcio. Na hau noho developaga ũndũ wa kwĩra Ngai, ũndũ wa kũmwĩra nĩ ndagereire ruo rũrũ. Ona ongorwo ũramũhoya kweherania na ruo rũrũ, ũrakorwo ũkĩarĩria Ngai nĩ tondũ you are recognizing him atĩ no akũrute ruo-inĩ rũu, no akũrute mĩnyamarĩko-inĩ ĩyo. Ona rĩrĩa wĩ ndũhiũ-inĩ na gĩkeno-inĩ rĩ, nowe gũkorwo nowe ũra acknowledge nĩ gũkorwo nĩwe ũtũmĩte ũkinye harĩa ũkinyĩte, nĩ gũkorwo nĩwe ũtũmĩte ũkinyanĩre na ũgacĩre ũguo ũgacĩrĩte. In the good times ũkamũ recognize atĩ we wiki nĩwe wagĩrĩire na nĩwe mũkũruti kũrĩa akũrutire agagũkinyia nginya kũrĩa ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Deuteronomy, nĩgetha tũkorwo tũkĩona atĩrĩrĩ, as we read the Bible, rĩrĩa tũgũthoma Bibilia kana kiugo kĩa Ngai rĩ, gĩtũteithagĩrĩria atĩa thĩinĩ wa kũ develop character ya kũhoya, ya kwaranĩria na Ngai? Nĩ tondũ maandĩko maranjĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Deuteronomy nĩyo nderwa ĩgĩtagwo gũcokerithia maathani. Deuteronomy 10:12 rĩ, nĩkuo tũrutaga ciugo na nĩkuo gũtũhotithagia gũkorwo tũkĩ acknowledge Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ kiugo gĩake. Reke twambĩrĩrie Deuteronomy 10:12. Deuteronomy 10:12. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Deuteronomy 10:12, ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai, na rĩrĩ we Isiraeli, nĩ ũndũ ũrĩkũ Jehova Ngai waku endaga wĩke tiga o gwĩtigagĩra Jehova Ngai waku, na ũthiage na njĩra ciake ciothe, na ũmwendage na ũtungatagĩre Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe ona muoyo waku wothe. Nĩ thĩinĩ wa Deuteronomy 10:12 ĩratwĩra ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka, kana wendi wa Ngai kũrĩ ithuĩ nĩ ũyũ, gũkorwo tũmwĩtigĩrĩte. But Ngai aragia ũhoro wa kũmwĩtigĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ti ũhoro wa kũmwĩtigĩra na njĩra ya guoya, ta ũrĩa ũngĩtigĩra mũndũ ũrakũratha, kana mũndũ ũrakũhũra, ti na njĩra ĩyo, no nĩ njĩra ya gwĩtigĩra Jehova. Nĩ tondũ Aisiraeli nĩ ithuĩ mũthenya ũmũthĩ ĩrarĩria nĩ ũndũ ũrĩkũ Jehova Ngai waku endaga wĩke, ĩgagĩtũria na ĩgatũmenyithia ũndũ ũrĩa Jehova Ngai endaga twĩke. Na ũndũ ũrĩa endaga twĩke rĩ, nĩ gwĩtigĩra Jehova Ngai waku. Ngai waku na ĩkarĩrĩria ĩgatwĩra wĩtigagĩre Jehova Ngai waku. Githĩ tu ũrakĩmenya Ngai waku nĩ ũrĩkũ? Githĩ tu ũrakĩmenya Ngai ũrĩa ũkoragwo ũtambũrĩte nĩ ũrĩkũ? Ngai waku, na tondũ Jehova Ngai ũrĩa tũrarĩrĩria nĩ Jehova Ngai wa Isiraeli rĩ, nĩwe Ngai witũ. Ũrĩa maandĩko maratwĩra tũmwĩtigĩre o tiga kũmwĩtigĩra we wiki, na tũthiage na njĩra ciake ciothe. Njĩra ciake nĩ irĩkũ? Njĩra cia Jehova Ngai nĩ irĩkũ? Njĩra cia Jehova Ngai nĩ njĩra cia ũthingu na njĩra cia ũthingu, nĩ tondũ he dwells in his holiness. He dwells, kana we aikaraga harĩa hatheru mũno, we aikaraga harĩa igũrũ mũno, we aikaraga harĩa hathingu mũno. Hau aikaraga rĩ, nĩho Jehova Ngai aratũria tũthiage na njĩra icio, na hau noho tũkũ developa the character of a prayerful person. We nĩ twamenya wendi wake nĩ tũmwĩtigagĩre. Kitabu cha Deuteronomy kumi, kumi na, na, na kĩ? Na igĩrĩ, 12, Genesis 10:12 nĩho tũrathoma. Na thĩinĩ wa Deuteronomy 10:12, nĩgetha to develop a prayerful character, nĩgetha tũkorwo twĩna kwaranagĩria na Ngai rĩ, wendi wake akĩrĩ ũyũ, kiugo akĩrĩ o ici, wĩtigagĩre Jehova Ngai waku, na tondũ nĩ ũmenyete Ngai waku nĩ ũrĩkũ rĩ, the source of everything thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, thiaga na njĩra ciake. No korwo ndũkĩhotete gũkorwo ũthiĩte na njĩra ciake rĩ, ihoya ritũ nĩ atũteithie nĩgetha tũthiĩ na njĩra ciake cia ũthingu na cia ũtheru, nĩ tondũ we Nĩ mũtheru thĩinĩ wake, his character kana within his attribute, he himself thĩinĩ wake nĩ mũtheru, na thĩinĩ wake nĩwe wagĩrĩire nĩ tondũ we nĩ Ngai. After the comma ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, na ũmwendage no, na ũmwendage. Ũhoro ũcio wa kwenda-inĩ Ngai rĩ, nĩkĩ gĩtũmi gĩgũtũma twende Ngai? Tũkũmwenda nĩ tondũ nĩ atũigĩte muoyo. Tũkũmwenda nĩ tondũ nĩ anatũma tũgere ruo-inĩ na tũkaumĩra tũrĩ atorania. Tũkũmwenda nĩ tondũ nĩ atũmire tũciarĩrwo kũrĩa twaciarĩirwo arĩ na gĩtũmi, arĩ na gĩtũmi gĩa kũrĩa ndaciarĩirwo, arĩ na gĩtũmi gĩa kũrĩa waciarĩirwo, arĩ na gĩtũmi gĩa gũgũkinyia kũrĩa ũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo gĩtũmi gitũ gĩa gũkorwo tũkĩmwenda. We have a reason gũkorwo tũkĩaranĩria nake tũmwĩre Ngai nĩ tũkwendete nĩ tondũ nĩwe tũkinyĩtie nginya kũrĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Verse 12 ĩkarĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, na ũtungatagĩre Jehova Ngai. Ĩgatwĩra atĩrĩrĩ that tũtungatĩre Ngai atĩa? Ũtungatagĩre Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe ona muoyo waku wothe. To gũtungata oro ũguo, but you serve the Lord your God with all your heart and with all your soul. Nĩ tondũ nĩ tũmenyete Ngai witũ nũ rĩ, na tũrenda kũmũmenya makĩria. Maandĩko maratũmenyithia atĩ wendi wake nĩguo ũyũ, tũtungatĩre Jehova Ngai witũ na ngoro citũ ciothe, na ngoro yaku yothe, oroho na muoyo waku wothe, nĩ tondũ nĩ tũmenyete nĩwe Ngai. Na nĩgetha tũ develop character ĩno ya kũmũthathaiya, no nginya tũmwende na ngoro itũ yothe, nĩ tondũ ndũngĩtungatĩra kĩrĩa ũtendete, ndũngĩtungatĩra kĩrĩa ũtamenyete, nĩ tondũ nĩ tũmũmenyete we nĩ Ngai, Ngai kĩhoti mũtũrori, Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre na makinyanĩre, Ngai ũrĩa ũtũmaga na weherie arĩa twendete mũhuro wa riũa arĩ na gĩtũmi. Angĩ twaciarĩtwo marĩ first born, maybe aciari aku magĩkorwo rĩu nĩ meherire, ũkĩingĩra ithenya-inĩ rĩu rĩa gũtuĩka first born, nĩ Ngai wa gũikarĩirie gĩtĩ kĩu arĩ na gĩtũmi, nĩ tondũ we nĩ Ngai na egũtũũra arĩ Ngai, na nĩwe ũkoragwo akũnyitĩte guoko, nĩwe ũgũtongoragia, no mwĩhokete gũtirĩ kĩndũ ũngĩkĩaga, nĩ tondũ we nĩ mũthamaki na nĩ tondũ we nĩ Ngai. In our focusing, nĩ tondũ another point ũngĩkorwo ĩgĩgũteithĩrĩria thĩinĩ wa kũ develop character yaku nĩ kũ focus on what man cannot do, maũndũ marĩa human beings matangĩka, nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno matangĩka, mekagwo tu Ngai we wiki nowe ũngĩmeka. Na maũndũ maya nĩ tũkũmenyithio thĩinĩ wa Deuteronomy 11, reke tũrĩkĩrĩrie nayo. Deuteronomy 11 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, endaga Jehova Ngai waku na ũmenyagĩrĩre maũndũ marĩa endaga, arĩ maũndũ marĩa endaga arĩ kĩrĩra kĩa watho wake wa kũrũmĩrĩrwo na mawatho make na maathani make hĩndĩ ciothe. Nĩ ũhoro wa kwenda Ngai na kũmwathĩkĩra, nĩho thĩinĩ wa kũ focus on kĩrĩa mũndũ atangĩka nĩ Ngai ũgĩkaga. Na kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ gĩtangĩkwo nĩ mũndũ? Ti maũndũ marĩ mahithe, kana ti maũndũ marĩ thĩinĩ wa philosophy-inĩ, kana maũndũ marĩ nakũ, no nĩ maũndũ o marĩa twĩyonagĩra na maitho. Ũhoro wa kwenda Ngai waku na kũmenyagĩrĩra maũndũ marĩa endaga. Jehova Ngai endaga maũndũ marĩkũ? Maũndũ marĩa Jehova Ngai endaga nĩ marĩa tũkũ focus, marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ, kana marĩa mũndũ atangĩhota kũ make, kana maũndũ marĩa mũndũ atangĩhota kuga. Maũndũ maya ma ũmenyagĩrĩre maũndũ marĩa Ngai endaga nĩ kũmwenda na ngoro yaku yothe, nĩ gũkorwo ũmũitũrũrĩire ngoro yaku, atĩ you have decided kũ make itua na gũtua itua atĩ Ngai we wiki nĩwe ũra recognize, atĩ onongorwo nĩ kũritũhire ndũrathiĩ gũcarĩrĩria Ngai ingĩ atĩ nĩcio cigũkũhe ũteithio. Maandĩko nĩ gũkorwo ũkũ focus ona kũrĩ we, ũmwĩhoke we wiki, nĩ tondũ gũcererwo gwake rĩ nĩ thĩinĩ wa gũtũthomithia ũhoro-inĩ wa wetereri. Na Ngai rĩrirĩria rĩake nĩ tũ focus ona kũrĩ we, nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũndũ atangĩteithia mũndũ namo, no no maumire na kũrĩ Ngai twa focus ona kũrĩ we. Na nĩwe watwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũmenyagĩrĩre maũndũ marĩa endaga, ũhoro ũcio wa gũkũgĩa na wetereri, ũhoro ũcio wa kũmũrecognize we wiki nĩwe Ngai na nĩwe ũngĩtũhingĩria kĩrĩa tũrenda, nĩ tondũ kĩrĩa tũngĩheo nĩ mũndũ nĩ kĩa ihinda inini. No ũkomberwo mbeca cikũhatũrithie thĩna-inĩ mũna, no Ngai ũmwĩhokete akũrehagĩra solution that is forever, ya lifetime na ya hĩndĩ na hĩndĩ. Tũrĩkĩrĩrie na Deuteronomy 11 verse 1 after the comma, maũndũ marĩa endaga arĩ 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 kĩrirĩria kĩa watho wake wa kũrũmĩrĩrwo na mawatho make na mathani make hĩndĩ ciothe. He decrees his law and his commands always, nĩ tondũ Ngai nĩ atũririkanagia mawatho make na nĩ atũrutaga oro mũthenya oro mũthenya, nĩ tondũ onokorwo ndarĩ ho in the physical, he is there in the spirit, na the spirit is in us, the spirit of God, arĩ we mũtũthomithia, arĩ we mũtũruti, nĩ tondũ Musa no kũnengererwo anengereirio mathani marĩa ma the physical, but we have Christ as our teacher, ũrĩa nĩwe mũtũthomithia wa wendi wa Ngai, ũrĩa endaga twĩke na ũrĩa arenda twĩke makĩria nĩ kũ focus on him we wiki, nĩ tondũ we wiki nĩwe wagĩrĩire. Ngwĩhoka so far harĩa tũkinyĩtie nginya kwa ihinda rĩrĩ nĩ wegwatĩra ciugo iria ũngĩhũthĩra nĩ rĩrĩa ũkũhoya, nĩ tondũ kũhoya nĩ kwaranĩria na Ngai. Korwo ũkĩmũ recognize who he is, korwo ũkĩmwenda na ngoro yaku yothe, korwo ũkĩmũtungatĩra na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ waku, nĩ tondũ we wiki nĩwe wagĩrĩire. No korwo gũtirahotekeka kũmũria atũteithie ũrĩa twĩrirĩirie, nĩ gũkorwo nĩ tũraranĩria nake, nĩ korwo nĩ tũramũ recognize nĩwe wiki ũngĩtũhotithia gwĩka kũringana na wendi wake, tondũ wendi wake nĩ twawona thĩinĩ wa Deuteronomy verse, chapter 10 verse 12. Ngai witũ na mwene hinya wothe, nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa gũtũmenyithia ũrĩa twagĩrĩire kwaranĩria nawe na ũrĩa twagĩrĩire gũgũkumia. Mbere nene nĩ gũkũ recognize atĩ we nĩwe Ngai na nĩwe, you are our source of everything, the source of everyone. Nawe twa recognize Ngai na twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ we wiki nĩwe wagĩrĩire. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũthomithia ũhoro wa ihoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ ona arutwo nĩ moririe Jesu Kristo, Jesu tũteithie, tũthomithie kũhoya, nĩ tondũ ihoya nĩ rĩrĩ hinya. Prayer is very powerful, prayer is very important. Nĩ twagũtĩa Ngai nĩ tondũ kwaranĩria nawe nĩ kũrĩ na bata mũno, nĩ tondũ kwaranĩria nawe Ngai nĩ kũratũmenyithia atĩ nĩ tũrakorwo tũgũtĩĩte na twakorwo tũgũtambũrĩte arĩ we wiki Ngai, nĩ tondũ nĩwe Ngai, nĩwe warĩ kuo, nĩwe ũrĩ kuo na ũgũtũra tene na tene. Nĩ twagũkumia gatũrũme na twakũgoca nĩ kũreka kiugo gĩaku gĩkinyanĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata iria ũkũharĩrĩirie ciamũkĩre kiugo gĩkĩ. Thengio nĩ ũndũ wa kũhĩndĩ ũritũ wa kiugo gĩkĩ na nĩgetha gĩkorwo kĩrĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ tondũ ũrĩ Ngai rĩu ona tene na tene. Rĩu cikĩhandĩte thaa 5, reke tũrũgie ithaa, ngĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra ya nyĩmbo, oroho tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra ya mahoya. Tabarĩra nĩ ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai na niĩ wa Ngũi wa Kahwaĩ. Tende Records. Ngai wewe Ngai, mwĩyoneri wĩyoneri. Gĩaku kĩroiga nĩũthuthuragia ngoro ũkahithũria meciria tondũ ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno We mwĩhokeku, Weheragia ruo Ngai mwĩhokeku, Karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo mũtũrĩre-inĩ wakwa Weheragia ruo njũĩ nĩ ũhotaga Karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Nĩma we nĩũhotaga, we wĩ tha nyingĩ Ngai, ndakwĩhokera ngoro yakwa, njehereria ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno mĩehererie maruo El Shaddai, Weheragia ruo oh Ebenezer, Karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo igua ihoya rĩakwa. Weheragia ruo Karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Weheragia ruo Karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Weheragia ruo Karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Weheragia ruo Karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie na nĩ tondũ we wiki nĩwe mũhonokia witũ nĩ gwa thakame yaku gatũrũme tũhonoketio nĩ gwa thakame yaku ĩrĩ nĩ hinya gatũrũme twĩgwatĩire muoyo nĩ gwa thakame yaku Jesu Kristo tũrĩ na hinya wa kumbũra atĩ Jesu we nĩwe ũtũũraga matukũ mothe. Thengio gatũrũme we wambirwo mũtharaba-inĩ, thengio we gatũrũme nĩ tondũ nĩ kwa hinya na ũhoti waku we wiki nĩwe wagĩrĩire. Thengio Jesu Kristo nĩ tondũ nĩwe wambararĩtio igũrũ igũrũ makĩria igũrũ rĩa kĩrĩa gĩothe maitho maitũ mangĩona, we nĩwe wambararĩtio igũrũ makĩria gũkũ thĩ ĩno yothe mũhuro wa riũa na igũrũ matu-inĩ. Jesu Kristo nĩwe wambararĩtio makĩria nĩ tondũ nĩwe wĩikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, na nĩwe ndakumia na ndagoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩwe Jesu no gũtũũra ũrĩ Jesu matukũ mothe. Mũhonokia witũ nĩwe twainamĩrĩra, mũhonokia wakwa nĩwe ndagoca, o we mũtũhonokia nĩwe ndakumia. Nĩ wega Jesu tondũ nĩ gwa thakame ya gatũrũme, nĩ wega Jesu nĩ tondũ nĩ gwa tha ciaku tũkinyanĩire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩwe ũtũnyitĩrĩire, nĩ tondũ nĩwe ũtũnyitĩte guoko ũgatũtongoria, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩwe twagoca na twakumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ tũtirĩ ũngĩ tũngĩraha ciake oro mũthenya, tũtirĩ ũngĩ tũngĩerũhia ndeto ciake oro mũthenya, o tũtiga we Jesu Kristo we ũtũraga matukũ mothe. Nĩwe tũgũtũra tũrahaga nĩ tondũ ũrĩ mwega, nawe thĩinĩ waku nĩ wega Jesu, nĩ tondũ nĩ gwatha ciaku na wendo waku mũnene watwendirie ũgĩtũkwĩra mũtharaba-inĩ. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa wendo, nĩ tondũ ona thĩinĩ wa kũnyarirĩka gwaku Kristo Jesu ndwetirĩ hĩndĩ wakuire ngoro, nĩ watoranirie nginya itĩna rĩa mũthia, na nĩgetha tũkahonoka, na nĩgetha tũhonokio. Nĩ thengiũ ũhonokio ũyũ Jesu Kristo nĩwe ũtũhete. Ũhonokio ũyũ nĩ waku gatũrũme, nĩwe twakumia na twagoca, o we ũtũraga matukũ mothe. Ngai mwene hinya wothe, amũkĩra ũgoci waku, nĩ tondũ nĩ ta ũrĩa watwendete Kristo, we ũkĩruta mũrũguo Jesu, na nĩgetha tũkwĩra mũtharaba-inĩ, na nĩgetha tũhonokio. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ tondũ nĩ ũtũraga Ngai. Amũkĩra riri na gĩtĩo nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Nĩwe warĩ kuo, nĩwe ũrĩ kuo, na nĩwe ũgũtũra, nĩ tondũ ona kĩambĩrĩria Ngai mwega nĩwe warĩ kuo. Jesu Kristo warĩ kuo ro kuma kĩambĩrĩria, na nĩkĩo tũgũgũkumia, nĩ tondũ nĩ watũraga, nĩ tondũ nĩ ũtũraga na nĩ ũgũtũra. Mũthia witũ Jesu atiguo mũthia waku. Nĩ tũgũgũthathaiya nĩ ũndũ wa wĩra wa mũtharaba, nĩ tũgũgũthathaiya nĩ tondũ nĩ ũtũraga Kristo, nĩ tũgũgũthathaiya nĩ tondũ nĩ warĩ na kĩambĩrĩria gitũ kĩega, nĩ tondũ na kĩambĩrĩria nĩwe warĩ kuo. Nĩ ndagũkumia na ndakũgoca Jesu, nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ na gũtikanakorwo tawe wa gũtũra matukũ mothe, orona wa gũtũhonokia. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ tondũ we wiki nĩwe mwega. Nĩ thengio Ngai gũkinyanĩrio rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gwatha ciaku na kwa ũhoti waku Kristo, nĩ tondũ nĩwe waugire mũthenya ũkĩgĩe na ũgakĩgĩa. Orona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwa mĩhũmũ yaku Ngai, o we ũikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, ũthamakaga kũgĩe na mũthenya ũngĩ, nayo mĩthenya ĩgagwathĩkĩra, matukũ magagwathĩkĩra, mathaa magagwathĩkĩra, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Wathĩkagĩrwo nĩ kĩrĩa gĩothe kĩrĩ mũhuro wa riũa, wathĩkagĩrwo nginya nĩ kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kũrĩa rĩera-inĩ, wathĩkagĩrwo nginya nĩ kĩrĩa kĩothe kĩrĩ igũrũ matu-inĩ, wathĩkagĩrwo nginya nĩ kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa maĩ, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai, na nĩ tondũ we wiki nĩwe mũthamaki. Ũthamakaga ũrĩ ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, ndũbataraga kũneana ũthamaki waku, ndũbataraga gũteithia agwĩta ateithĩrĩria, nĩ tondũ we wiki maũndũ mothe nĩ ũmahotaga kwa hinya na ũhoti waku, nĩ tondũ we wiki nĩwe wĩirwo nĩ hinya, nĩ tondũ we wiki nĩwe wĩirwo nĩ ũhoti, na nĩ tondũ thĩinĩ waku gatũrũme we wiki nĩwe mũthamaki. Ũthamakagĩra mabũrũri mothe, ũgathamakĩra ituri ciothe cia thĩ, nĩ tondũ nĩwe mũthamaki. Amũkĩra ũgoci wothe mũthamaki wa thamaki, amũkĩra ũgoci wothe Ngai, nĩ tondũ nĩwe Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, no gũtũra ũrĩ Ngai. Nĩwe warĩ kuo, nĩwe ũrĩ kuo, na nĩwe ũgũtũra, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Nĩ ndagũkumia na ndakũgoca mĩaraho ya mũthĩ, nĩ tondũ gũtirĩ na gũtikanakorwo tawe. We nĩwe ũtũroraga, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa watũmbire, nĩ kũrĩ ũrĩa who is the source, who is the source of everything, the source of everyone, na nĩwe Ngai. Niwe wiki twakumia na niwe wiki twa recognize rũcinĩ rwa mũthĩ, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai. Maũndũ marĩa wĩkaga gatũrũme gũtirĩ ũngĩkĩhota kũmeka, maũndũ marĩa waneka Ngai mũtũra muoyo gũtirĩ ũngĩ kanahota kũmeka, ona maũndũ marĩa ũgeka Ngai gũtirĩ ona ũgũtũra thomete mabuku maigana atĩa, ona kana amũkĩrĩte ũgĩ ũigana atĩa kuma na kũrĩ arĩa marĩ mbere, gũtirĩ ũkahota kũmeka, nĩ tondũ we wiki Ngai nĩwe uragia mbura na nĩwe ũmenyaga mathaa marĩa ĩkura. Mwakanĩria waku wa riũa gatũrũme nĩwe ũmenyaga rĩgĩakana, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Mũtũrĩre witũ wa rũciũ wĩ moko-inĩ maku, nĩwe twĩhokeire, nĩ tondũ nĩwe ũĩ na nĩwe ũkinyĩte mĩthenya ĩrĩa yothe wĩũmbĩte ya matukũ magoka, mĩthenya yothe Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũmĩũĩ. We wiki nĩwe twakumia na twagoca, na tuwe wiki we twĩhokeire mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ nĩwe Ngai, because you never fail God, you never Disappoint, Abba Father, nĩ tondũ matukũ nĩwe ũkiugaga magĩe namo matukũ magagwathĩkĩra, nĩ tondũ marĩ thĩinĩ waku gatũrũme. Matukũ nĩwe ũrĩ namo Ngai, orona mathaa nĩwe ũrĩ namo, mĩeri na mĩaka nĩwe ũrĩ nayo, ona matukũ marĩa mothe magakinyanĩra Jehova Ngai nĩwe ũrĩ namo, nĩ tondũ we kĩra kĩndũ kĩothe nĩ gĩaku Ngai. Nĩwe twa recognize na twagũkumia na twakwambararia, nĩ tondũ maũndũ mothe gatũrũme nĩ ũmekĩte, marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa me meciria-inĩ maitũ na marĩa matarĩ meciria-inĩ maitũ, mothe Jehova Ngai nĩ ũhingagia na nĩ ũkahingia, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Ona marĩa magatũgegia gatũrũme matũkorete, nĩ tũĩ nĩwe ũkameka, nĩ tondũ ũrĩ Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ ũgĩ mũndũ akoragwo naguo wa ũmbi-inĩ. Ũgĩ wothe wa ũmbi-inĩ gatũrũme nĩwe ũkoragwo naguo, ũgĩ ũrĩa wothe wa permanent na ũrĩa ũtũraga gatũrũme nĩwe ũkoragwo naguo gatũrũme, nĩ tondũ irĩma nĩwe waciũmbire, na kĩrĩa gĩothe maitho maitũ monaga kũrĩa iria-inĩ gatũrũme nĩwe wombire iria rĩothe, ona kũrĩa mũikũrũkoro na ihũrũrũka-inĩ cia njũĩ-inĩ, ona cia irĩma-inĩ gatũrũme nĩwe wombire guothe gatũrũme. Amũkĩra ũgoci wothe, nĩ tondũ ũrĩ Ngai no gũtũra ũrĩ Ngai matukũ mothe. We recognize we need and everything, Abba Father. Thĩinĩ wa kwaria gwitũ gatũrũme nĩwe, thĩinĩ wa gũkinyũkia gwitũ gatũrũme nĩwe, thĩinĩ wa ũngĩ ũrĩa twĩgwatĩire mũnini nĩwe Ngai, thĩinĩ wa toro-inĩ witũ nĩwe Ngai, thĩinĩ wa kwarahũka gwitũ gatũrũme nĩwe Ngai. Amũkĩra ũgoci wothe, nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩ ndagũkumia na ndakwambararia Ngai mũtũra muoyo, o ta ũrĩa araika ngiri na ngiri matũraga magũrũ-inĩ maku magũkumagia, ona nĩ rũcinĩ rwa mũthĩ nĩwe ndainamĩrĩra na nĩwe ndagoca, nĩ tondũ nĩwe gatũrũme ka Ngai, na nĩ tondũ we wiki nĩwe ũtũraga, na nĩ tondũ ũgũtũra ũrĩ Ngai. Amũkĩra ũgoci wothe gatũrũme. Athuri arĩa 24 nĩ kũgegia magegagia ngoro yakwa rũcinĩ o rũcinĩ, oro thĩinĩ ndaingĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku gatũrũme, nĩ tondũ matũraga magũrũ-inĩ maku Ngai mũtũra muoyo, mambararĩtie moko mao na tũnua twao na igũrũ, makiugaga mũtheru mũtheru mũno nĩwe Ngai, nĩ tondũ thĩinĩ waku nĩ ũtheru na ũthingu, thĩinĩ waku gatũrũme nĩ ũnene, na nĩwe ndainamĩrĩra gatũrũme, nĩwe ndenyihĩria mũno, o ta ũrĩa athuri a 24 marutaga thũmbĩ ciao cia mĩtwe magaciga kando, thũmbĩ cia thahabu maigĩrĩirwo mĩtwe-inĩ yao magaciga kando, nĩgetha magũthathaiye na nĩgetha magũkumie, nĩ tondũ ũrĩ Ngai na nĩ tondũ ũgũtũra ũrĩ Ngai matukũ mothe. Nĩguo njũkĩte mbere yaku ndĩnyihĩtie gatũrũme, na nĩgetha ngũkumie na ngũthathaiye, ndĩyeheranĩtie na titles ciothe gatũrũme, nĩ tondũ you don't recognize us by our titles gatũrũme, no ĩndĩ na ngoro ĩrĩa ĩkwerekeire njũkĩte kũrĩ we ta kana kanini karĩa gatarĩ karamenya ũthaka wako ona kana ũruru wako ũkĩrĩkũ, gatũrũme ka ũthingu itarĩ na titles o ciothe. Jehova Ngai, nĩwe njerekeire ngoro yakwa ngũkumie na ngũgoce, nĩ tondũ ũrĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũtũraga matukũ mothe, na nĩ tondũ we wiki nĩwe wagĩrĩire, na nĩ tondũ we wiki nĩwe ũgatũra tene na tene, nĩ tondũ mũthia wakwa tiguo ũgakorwo ũrĩ mũthia waku gatũrũme, nĩ tondũ gũtirĩ ũngagĩtarĩria ona kana ũgakiuga ũrĩa kĩambĩrĩria gĩaku ona kana kĩrĩkĩro gĩaku, because you are God, na nĩwe Jehova Ngai mũsustain wa andũ othe gatũrũme. Ona ningĩ nĩwe ũtũraga thĩinĩ wa a generation-inĩ ciothe, thĩinĩ wa andũ-inĩ othe gatũrũme. You are the dwelling of all generations, Abba Father. Thĩinĩ wa generation ĩno Ngai nĩwe ũmenyaga, nĩwe ũmenyaga ĩrĩ kuo gatũrũme, nĩ tondũ ona nĩwe wĩtigagĩria. You are remnant, nĩ tondũ ũrĩ Ngai, nĩ tondũ gatũrũme nĩ kwende nĩ wendaga gatũrũme ndũmĩrĩri yaku ĩkinyĩre njiarwo kũrĩ njiarwa iria ingĩ, na nĩgetha tũkũmenye atĩ we ũrĩ Ngai na ũrĩ Ngai mũnene. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa ũtũnengereirie gatũrũme, na nĩgetha tũthome na tũmenye atĩ nĩwe Ngai, nĩ tondũ nĩwe kiugo gĩaku. Nĩ thengio nĩ ũrĩa watwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, that you are our loving Father, atĩ we wiki nĩwe wa gwĩtigĩrwo, we wiki nĩwe wa kwĩnyihĩrio, we wiki nĩwe wa kwendwo mũno, na wendi waku kũrĩ ithuĩ Ngai mũtũra muoyo nĩ tũkwĩnyihĩrie na tũgwĩtigĩre, nĩ tondũ nĩwe Ngai, na nĩgetha tũkũmenye na tũtũre. tũkĩmenyete na nĩgetha tũkinyanĩrie ndũmĩrĩri ĩno njega kũrĩ njiarwa ingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ ũrĩ Ngai, nĩ twakwenda mũno gatũrũme, o we ũikaraga kũu igũrũ matu-inĩ, o we ũikaraga kũu gũtheru mũno, o we ũikaraga kũu igũrũ makĩria, o we wambararĩtio mũno. You who is highly exalted above Father, we worship you and we honor your holy name. Nĩ twakwenda mũno nĩ tondũ nĩwe wagĩrĩire na nĩ twagũkumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na rĩrĩ norĩo rĩrirĩria ritũ gatũrũme ka Ngai, arĩguo wendi waku Jesu mwega, gũtũra tũgũkumĩtie, gũtũra tũkumbũrĩte atĩ nĩwe Ngai, gũtũra tũkwambararĩtie, gũtũra tũkwĩnyihĩirie, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtatiganagĩria, na makĩria wĩ Ngai ũtũraga. You are God, you ĩrĩ Ngai mahinda mothe, nĩ tondũ ndũcenjagia na season o yothe. Gũtirĩ kĩmera gĩtũmaga ũcenjie gatũrũme, ona gũtirĩ rĩera rĩtũmaga ũcenjie, gũtirĩ atmosphere kana ikĩhuhũkanio gĩtũmaga ũcenjie. Ũgũtũra ũrĩ Ngai matukũ mothe, nĩ tondũ ũrĩ Ngai na makĩria wĩ Ngai mwega. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ tondũ we wiki nĩwe wagĩrĩire matukũ mothe gatũrũme, nĩ tondũ we wiki nĩwe wagĩrĩire Ngai, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ndũtariĩ ta aciari aitũ, ndũtariĩ ta arata aitũ, ndũtariĩ ta arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ tondũ we ũrĩ wa mwanya, nĩ tondũ ona thĩinĩ wa wĩkĩra-inĩ waku wa maũndũ Ngai we ũrĩ wa mwanya, na nĩwe wiki twakumia Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, the God of Abraham, Isaac and Jacob. You are the God we worship, you are the God we honor. We wiki nĩwe twainamĩrĩra na twakumia, nĩ tondũ nĩ ũtũraga matukũ mothe. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ tondũ ũrĩ Ngai, no gũtũra ũrĩ Ngai matukũ mothe. We wiki nĩ tondũ nĩwe ũrĩ mwega, nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria na kiugo gĩaku Ngai, na ũkareke wendi waku ũtũkinyĩre. Ithuĩ noguo ngoro citũ cikwerekeire gatũrũme, gũtũra tũkũgocaga, gũtũra tũgũkumagia, gũtũra tũkwendete, na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ witũ, na ngoro citũ ciothe, na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ witũ, nĩ tondũ ũrĩ Ngai, na makĩria ũrĩ Ngai mwega. We wiki nĩwe mwega, we wiki nĩwe mwagĩrĩru, nĩwe twakumia na twathathaiya mũtũra muoyo. We ũrĩ mwega Ngai, wĩ mwega gatũrũme. Abba Fafa, Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ, Karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera, ndakwĩhokera ngoro ĩno, Njehererie ũnjehererie ruo. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro, nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamu yanembera aingĩ marigwo, kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, icingĩona wagĩa no kũhurunja, tũroteithũrana o nginya mũthia, tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ, angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, Na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria. Maũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera, no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo. Cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage. Tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikũmĩre. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake, nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. No mũtheru amũciarire, mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ ngatho mwĩroreri wakwa wa Theophilus TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ĩkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere. Karibu sana. Njĩtagwo Wangũi wa Kahwaĩ-inĩ no tabarĩre gĩtagwo ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai ĩrĩa ĩgũkinyagĩra cihanda thaa 4 oro nginya kĩhande thaa 6 cia mũthenya, na rĩu twerekeire gũgĩtiriha tondũ cihandĩte thaa 5 na ndagĩka 35 tũtigĩtie oro ndagĩka 25 nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩre ĩno. No ndũkamake nĩ tondũ tũrĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩtĩna-inĩ kĩrĩa gĩa gũtambũra inyuothe mwakorwo mũgĩikia ndũmĩrĩri cianyu kũhĩtũkĩra 0750 237 982. Nawe wakorwo ũgĩtiga comment mwena ũrĩa wa Facebook, mwena ũrĩa wa YouTube, nĩwe ndĩrenda gũkorwo ngĩtambũra kwa ihinda rĩrĩ. Na ndĩrenda tũingĩre mwena wa Facebook, tũrenda tũingĩre mwena wa Facebook nĩgetha ngorwo ngĩkĩmũtambũra inyuothe mwakorwo mũgĩikia ndũmĩrĩri cianyu mũthenya wa ũmũthĩ. Asanteni sana, nĩ ngatho. Twambĩrĩrie na mwena wa wa hey sikire kore twambe tũikĩrie hanini nĩ ngũcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mitambo nigetha tukorwo tukiingira mwena wa YouTube na mwena wa Facebook kuria mena ya nenda-inĩ nigetha tukimenye nĩa makorwo magĩtũtigĩra ndũmĩrĩri, na nĩ ngatho nĩ arĩa othe mathiĩte na mbere na gũtiga ndũmĩrĩri ciao mwena wa online. Alright, bado reke nyambĩrĩrie na iria ciagĩikio thĩinĩ wa SMS tondũ mwena ũcio ndũkĩrĩ ũragĩra. Asanti, nĩ ngatho. Jackie from Embakasi Tasia, asanti sana nĩ gũkorwo wĩ tuned thĩinĩ wa tabarĩra ya ndĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Roho nĩ ngĩonete na 612, asanti sana nĩ gũkorwo wĩ tuned. Morning, morning tu ugakijera umekuwa wa baraka kwangu. Penina kutoka Kikuyu, asanti sana Penina kuma mwena wa Gikuyu, rathimwo nĩ Ngai. Praise God wa Kahwai, I'm so tuned from Ruai, tuthathaiye Ngai hamwe, asanti sana Sue ukiri mwena wa Ruai na andu othe a Ruai makigeithike, nĩ ngatho. Gicokereria iria mwagĩikia mwena wa WhatsApp kuhitukira 075237 982 nĩ inyuĩ ndĩrakĩenda gũtambũra kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ nyonete Esther Gerishon, asanti sana uko tuned na no ũgĩthiĩte na mbere na kwĩhũrĩra ndebe ũgagĩtia rwĩmbo rwaku rũrĩa rũrakiuga rwĩtagwo atĩa, nicheze ndĩna Jesu, ndĩna Jesu by Esther Tĩkĩria nĩ ũkorwo hi tuned from Pipeline, asanti sana. Wĩtagwo Njoki, Naomi Njoki, Naomi Njoki nĩ ngatho nĩ gũkorwo wĩ tuned kuma mwena wa Pipeline. Aha, hi Kamiti, asante sana Alvin Kamiti, nĩ gũkorwo wĩ tuned thĩinĩ wa tabarĩra ya ndĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Alright, Ngai atũteithie na tũririkane. Nĩ ndathimagwo mũno na mbere ya kwĩkarĩrĩria na ndonakĩnjĩra rĩtwa rĩaku nĩ wega wagĩikia ndũmĩrĩri yaku ũgakĩnjĩra wĩtagwo atĩa, no namba yaku ĩkarĩrĩria na 030712, asanti sana. Morning Wangoi, praise and praise God, amen. It's Stacy tuned and I'm being blessed at Kabete. Shalom, asanti sana Stacy kuma mwena wa Kabete, rathimwo nĩ Ngai. Hi Wangoi, alright, ndũmĩrĩri yaku nĩ ndĩmĩamũkĩrĩte. Ũgagĩtwĩra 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 ũgagĩtwĩra. Alright, asante sana, rathimwo nĩ Ngai. Twamũkagĩra ndũmĩrĩri cia mĩthemba yothe. Hello Wangoi, ũgakĩnjĩra wĩtagwo Edu, Edu, Edu Gas and Electronics Accessories from John Saga Huruma, well tuned. Na ũgakiuga nĩ ngatho nĩ ũndũ wa sermon, ũgakiuga tũrathimwo nĩ Ngai, asanteni sana. Ũgakiuga hi to all your friends and customers, nĩ ngatho, nĩ ngatho, rathimwo nĩ Ngai. You wĩtagwo atĩa, wĩtagwo atĩa, ndũmĩrĩri yaku ndĩkĩrĩ na rĩtwa, namba yaku ĩkarigia na 016, ndũmĩrĩri yaku nĩ tũmĩamũkĩrĩte na nĩ ngatho. Na nĩ kũrĩ namba ingĩ cikoragwo thĩinĩ wa screen-inĩ yaku. Nĩ gũkoragwo na namba ya Rev na namba ya Bishop, nĩ ũngĩenda kwaranĩria nao ũkũhũthĩra namba icio cirĩ thĩinĩ wa screen-inĩ yaku. Alright, asante. Njokererie mwena wa Facebook Nigetha ngione aria makorwo magitwamukira mwena wa nenda-ini, aria makorwo magitiga ndumiriri mwena ucio, na nio Jane Kafura, asante sana wakiuga hallelujah to God. Irene Nyambura, asante sana, praise God, tuned in. Nĩguo tũnyitire ũgeni Irene Nyambura, thank you so much my sister, God bless you. Tony Kamau, asante sana ugakiuga hallelujah. Jane Kafura ugakiuga thanks, thanks Lord for this day, ũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ithaa rĩrĩ na ũkagoca rĩtwa rĩa Ngai, amen and amen and amen. Asante sana Irene, Irene Nyambura, ndũrĩ ũrakiuma mũtambo-inĩ, rathimwo nĩ Ngai. Tony Kamau onayo kĩrĩ mũtambo-inĩ, asante sana. Jane Fura, asanti, rathimwo nĩ Ngai. Amen, amen, amen. Irene Kafura, asanti sana. Alright, cokereri mwena wa YouTube. Sara Wanja ugakiuga haleluya, ugakitwira uko tuned sana. Wathira Waithira wa Njora ugakiuga haleluya, karibu sana. Alright, Sara, asanti sana ugakitwira tunabarikiwa pamoja. Hey, producer, thie kahora, tuthie kahora. Hey, hey, ndũrakĩndwara ihenya mũno. Tubarikiwe pamoja na wale wataingia, karibuni sana. Tugie tuigue kiria Ngai witũ atũharĩrĩirie, na ngwĩhoka Sara na arĩa othe mwanyamũkĩra thĩinĩ wa YouTube mwakora mũkĩamũkĩra kĩrĩa Ngai witũ egũtũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana Mwende Mumo, nawe wagĩkorwo ũgĩtwamũkĩra mwena wa YouTube account nĩ Theophilus TV. Oroho na na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ, amen, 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 amen. Irene Nyambura, Sara Wanja, asanteni sana. Nĩguo Jehova Ngai witũ mathaa mothe. Hey, alright, cihandĩte thaa 5 na ndagĩka 33. Tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra ya nyĩmbo, nĩngũcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Andũ arĩa Ũtukũ na mũthenya, rwĩmbo rwega rwa Mercy Ken agĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũmũtua mũgũthaithi mũmũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ngai nĩwe ũgũtuaga kĩrĩa angĩenda nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Rĩu cihandĩte thaa 5 na ndagĩka 24. Njĩtagwo Wangũi wa Kahũaĩ na tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya D 48, na tũrĩ thĩinĩ thaa 5 na ndagĩka 48, na tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai ĩrĩa ĩgũkinyagĩra cihanda thaa 4 oro nginya ĩkĩhande thaa 6 cia mũthenya. Na ĩkĩhanda thaa 6 ngũkorwo ngĩeherera mwaru Pastor Monica nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa thĩinĩ wa lunch hour service, nĩyo thĩinĩ wa tabarĩra ya metha-inĩ ya kĩroho, atũtirithie nginya cikĩhande thaa 8. Ĩhanda thaa 8 tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya mbeũ njĩthĩ, tũkorwo tũkĩamũkĩra motaro oroho tũkorwo tũkĩamũkĩra mũtukanio wa nyĩmbo cia mbeũ njĩthĩ kutoka kwa DJ Kevi Kevis. Oroho tabarĩra ĩno tũgũkorwo tũkĩreherwo motaro nĩ Ann J marĩ hamwe na Wambui wa Nderi. So keep tuned to all our shows na tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũthundũragĩria tabarĩra ingĩ ingĩ nyingĩ nyingĩ. Asanti, nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ arĩa othe manyitanĩra na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kaigua muoyo amũrathime mũno na mwende, na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanagĩra naniĩ. Thank you for the support, thank you for the love. Nĩ gũkorwo gĩtũmi gĩaku gũkorwo nĩ ũra tune in thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, nĩ gũkorwo nĩ ũtwendete, tũkamũkĩra wendo ũcio na tũgakwĩra nĩ ngatho. Nĩ ithuĩ tũkwendete mũno mwĩroreri witũ. Asanti, asanti sana. Rĩu no kũhoya ngũhoya na nĩ tũgũkorwo tũgĩtĩkanĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, kĩa Ngai Mũriũ na Ngai mwene hinya wothe, kĩroikaria ngoro citũ rĩu ona tene na tene. Amen and amen. Tũkuma angiumĩra tũkumĩra na rwĩmbo rũrũ rwakorwo rũkĩ-requestwo nĩ Jane all the way from Embu. Jane wĩ mwena wa Embu agĩtwĩra tabarĩra citũ nĩ cikoretwo cirĩ cia kĩrathimo kũrĩ we, agĩnjĩra nginya stress nĩ cikoretwo cikĩehera thĩinĩ wake, agakĩigua akenereire arĩ thĩinĩ wa Ngai no gũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya. Asante sana Jane ũkĩ mwena wa Embu, na wagĩtia rwĩmbo rwa Reverend our mom Reverend Rachel wa Kuria, rwĩmbo ruo ruo ruo, na nĩruo tũgũkorwo tũkiumĩra naruo kwa ihinda rĩrĩ. Ngai wa muoyo mũrathime na Ngai wa muoyo amũige. Alright, producer wakwa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Kevis, magĩteithanĩrĩria na Anjay hamwe na Jimmy Kiongo. My camera woman etagwo Grace Macharia. Asanteni sana. Aha, rwĩmbo. Ingwekirie gũthira, Kwambata. Roarĩ na maithori kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku roakirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roakirie kwambata. Matukũ maithirĩro no maya tũrĩ namo mũndũ mũũgĩ nĩamenye roakirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roakirie kwambata. Marũri nĩ moneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro roakirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roakirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roakirie kwambata. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ na Wakwa.